Rĩtwa rĩakwa nĩ Michael Mbũrũ, niĩ ndĩ clerk Bunge Mashinani, na Bunge Mashinani nĩ NGO kana gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa Kiambu kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtetera mũingĩ. Na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa marĩhi maya mũraigua ma mĩgũnda ya freehold. Na nĩ wega twambe tũnyite mĩgũnda ĩno ya freehold nĩ ĩrĩkũ. Watho ũrauga ũrĩa wahĩtũkirio nĩ, nĩ thirikari ya Kiambu mwaka wa 2016 ĩrauga atĩ mĩgũnda yothe ya Kiambu yothe nĩ ĩrĩrĩhagĩrwo magoti kana land rates, na ĩrĩa tu yeheretio nĩ mathibitarĩ, cukuru, kĩndũ ta thoko, kĩndũ ta gaburi. Kwoguo mũgũnda waku angĩkorwo ti ũmwe wa icio, nĩ kuga atĩ mũgũnda waku nĩ ũrĩrĩhagwo thirĩ kuma 2016. Ũguo nĩ kuga mĩgũnda yothe ĩ Kiambu kuma 2016 nginya thaa ici yothe nĩ ĩigĩrĩirwo thirĩ nĩ thirikari ya county, na mekĩte ũguo kũbuata watho ũrĩa wahĩtũkirio 2016. Kwoguo hau haragĩtũtiga ha? Hau harauga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta mũingĩ tũtaregane na watho ũyũ ũrĩa wĩtagwo Kiambu County Valuation and Rating Act, na mũndũ wothe ũtahotaga gũthoma athi oe mwana wake amũthomere watho ũcio. Ũrauga atĩ ithuothe tũngĩaga kũnyitana tũregane na watho ũyũ thaa ici twĩ ta mũingĩ wa Kiambu, nĩ kuga atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe ĩ gũkũ no thirĩ ĩratara, no thirĩ ĩratara. Na watho nĩ ũhete thirikari ya Kiambu County rũtha atĩ no moe mũgũnda ũcio na mawendie angĩkorwo thirĩ ũrĩa wĩho ndũrĩhĩtwo. Na ũcio nĩ ũndũ ingĩenda mũndũ wothe kuma anene a thirikari, anene a kanitha na anene arĩa aitũ twĩna othe mathi marore watho, na angĩkorwo ithuĩ nĩ tũrahenania mere mũingĩ atĩ nĩ tũrahenania, tondũ ũma nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo kũrĩha land rate. Na ndĩrenda kwarĩria mbeũ njĩthĩ. Thaa ici no uge ndũrĩ na mũgũnda na uge ũndũ ũyũ ũrarĩrĩrio ndũkũkoniĩ tondũ we ndũkĩrĩ na mũgũnda. Rĩrĩa mũciari waku arĩthiĩ gũkũgaĩra mũgũnda kana muoyane mũkĩenda gũthiĩ gwĩka ũndũ ũcio mũgũnda-inĩ waku, nĩ kuga atĩ mũkamba mũrĩhe mbia iria county government ĩigĩrĩire ĩta thirĩ mũgũnda-inĩ ũcio nĩgetha mwĩke ũndũ ũngĩ ona ũmwe mũgũnda-inĩ ũcio. Kwoguo nĩ wega twĩ ta mũingĩ wa Kiambu mũmenye atĩ thaa ici tũngĩaga kũnyitana twĩ ta mũingĩ tũrũrũngane tuge nĩ aca, mũndũ arĩthiaga rĩake e wiki na andũ ao gũthiĩ registry ya Kiambu, na wathiĩ wareherwo thirĩ wa 800,000 kana mirioni, we na andũ anyu nĩ inyuĩ mũrĩrĩhaga thirĩ ũcio. Na angĩkorwo ndũkũhota kũrĩha, watho nĩ ũraiga atĩ thirikari ĩna rũtha kĩwatho kũingĩra mũgũnda ũcio na ĩthiĩ na ĩwendie. Na ũngĩgirĩrĩria andũ acio gwĩka ũguo, thirikari ya county, watho o ũcio section 14 ĩrauga atĩ no wohwo mĩeri 6 kana ũhũrwo faini ya 150,000 nĩ ũndũ wa kũmagiria tu kũingĩra kũu kũrora mũgũnda waku, kana ũkĩohwo na ũkĩrĩhe thirĩ ũcio. Niĩ njĩtagwo Eric Mũtũra, na nĩ niĩ speaker wa Bunge Mashinani. Bunge Mashinani nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari, na ithuĩ nĩ tũnyitanĩire na ikundi ingĩ citarĩ cia thirikari gũkũ gwitũ Kiambu na nja ya Kiambu. Rĩu koguo ithuĩ twĩ Bunge Mashinani tũtongoretio, tũnyitanĩire na ikundi ingĩ na tũnyitanĩire na raia ya Kiambu kana wananchi wa Kiambu, nĩ tũraigire rĩu tũtingĩkira rĩngĩ. Na ũrĩa tũreka nĩguo tũrorũra tũkĩoyaga signatures nĩgetha twandĩke kĩndũ gĩtagwo petition, kana twandĩke ihoya ritũ, kana twandĩke kĩũria gitũ nĩgetha tũtwarĩre county government ya Kiambu kũgera county assembly, na nĩgetha tũmere ithuĩ ti maũndũ merĩ matatũ tũrenda. Tũrenda ithuĩ maũndũ merĩ tu. Ũndũ wa mbere nĩ manine meherio watho ũcio, na ti mathondekerere watho ũcio, nĩ maũmunyũre na mĩri yothe ta gũtarĩ watho ta ũcio. Wa kerĩ, nĩgetha ũndũ ta ũyũ ndũkanacokererwo, nĩ tũroiga county government ya Kiambu na twanamĩra ũguo na yanerwo nĩ andũ mũno, nĩgetha gĩthĩna gĩkĩ gĩũke gĩũkĩte tondũ andũ a Kiambu matithomithagio, matiũĩ watho ũrĩa ũroiga, matimenyaga thirikari ũrĩa ĩrutaga wĩra, na matimenyaga atongoria marutaga wĩra, na nĩkĩo atongoria mathiaga mageka maũndũ makĩraini na ignorance ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo tondũ tũtirĩ athomithie. No to rĩu nĩ tũrenda andũ mathomithagio nĩgetha ũndũ ũcio ndũkanacokere. Nĩkĩo tũroiga thĩinĩ wa budget yothe ĩrĩthomagwo ya Kiambu 1% gĩcunjĩ kĩu gĩkeherio, na nĩgetha gĩkaigwo kando, na nĩgetha andũ a Kiambu makorwo marĩa magĩthomithio, na nĩgetha ũndũ ũcio ndũkanahiane rĩngĩ. Kwoguo mũbango ũrĩa twĩ naguo nĩ tu Kweheria watho ũcio na kũ make sure andũ nĩ mathoma, na nĩgetha tũtikanerwo rĩngĩ atĩ mũndũ wothe wĩ Kiambu, atĩ mũndũ wothe wĩna tĩri, wĩna mũgũnda, mũndũ wothe wĩna gatĩri handũ Kiambu, atĩ ethire wa county government ya Kiambu kuma 2016. Tũraria ũhoro wa freehold, mĩgũnda ĩyo ĩtarĩ kĩndũ yagĩrĩire nĩ kũrĩhwo kuma hĩndĩ ya mũkoroni na nginya haha twĩna wĩyathi wa mĩaka 60, kũrĩa maguka maitũ mathikĩtwo, arĩa marũĩrĩire mĩgũnda ĩyo, arĩa maitire thakame nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩyo, kũrĩa mathikĩtwo, kũrĩa aciari aitũ mathikĩtwo, mĩgũnda ĩyo thirĩ ũcio ĩnaguo. Nĩ kuga mĩgũnda ĩyo tondũ nĩ kuo nĩ county government, mathirĩ marĩa meo matingĩrĩhĩka. Andũ aitũ maratahwo mĩgũnda ĩrĩa maikaraga na ndĩkĩrĩ biacara irathiĩ na mbere kũu. Mĩgũnda ĩyo yatahwo, nĩ tũburi tũu twa maithe maitũ, nĩ tũburi tũu twa aciari aitũ tũka tũharaganio. We worio mũciari waku athikirwo kũ, ndũĩ, na nĩ mũĩ ũrĩa Mũgĩkũyũ akuĩte harĩa akahurũkio. Rĩu maya nĩmo maũndũ marĩa tũrehereirwo nĩ thirikari ĩno, tondũ wona mbeca iria tũigĩrĩirwo, gũtirĩ mũndũ ũkahota kũrĩha mathirĩ mau, na mathirĩ mau maga, wona waremwo nĩ kũrĩha, mũgũnda ũyũ ũgoka ũgatahwo. Mũndũ ũroka kũũtaha ndoĩ thoguo nũ, ndoĩ gukaguo nũ, ndoĩ kana arĩ Mau Mau kana arĩ kĩ, no kũũtaha ekũũtaha. Koguo thĩna ũrĩa tũgũkorwo twĩ naguo, tũgũkorwo ithuĩ tũgĩikara na kĩrumi, na nĩ mũĩ kaburi cia Mũgĩkũyũ itiharaganagio. Ithuĩ twamatwarĩra petition ĩyo, nĩ tũkamahe thikũ 14. Koguo kuma mweri 14 tũkamahe thikũ 14 gwĩkinya mweri 28, twakorwo tũta mataikarĩte thĩ matacenjetie watho ũcio, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkarĩrĩria nao. Nĩ tũga kick process ĩngĩ kana exercise ĩngĩ ya gũthiũrũrũka Kiambu rĩngĩ. Rĩu this time tũtigakorwo tũkĩandĩkithia petition toguo tũrandĩkithia, toguo tũratindĩka ĩno ya maũndũ merĩ ma kweheria act ĩno ya 2016 na kũrehe 1%. Rĩu nĩ gũcenjia tũgacenjia, tũgarũrĩre page. Petition ĩrĩa tũgakorwo tũkĩoya maratathi marĩa tũkorũria, tũgakorwo tũgĩcaria signature ĩmwe ĩmwe 120,000, tondũ watho ũroiga mũngĩenda kũnina county government ĩyothe, mũkuoya number of registered voters, andũ arĩa othe mandĩkithĩtio wĩra nĩo mathuranaga, muoe 10%, na 10% nĩ 120,000, tondũ Kiambu tũkorwo twĩ 1.2. Signature ici watho ũroiga no tũcitwarĩre president wa bũrũri, o president ũrĩa ũngĩkorwo eho, tũmũtwarĩre signatures icio na tũmwĩre eke kĩwatho a dissolve county government ya Kiambu, na nĩgetha wona mainũka othe kuma gavana, andũ acio othe meho, nĩgetha tũthure andũ arĩa mekũhota gũtũthikĩrĩria, tondũ andũ arĩa ithuĩ tũthuraga icio nĩ ngombo citũ, no ti ithuĩ ngombo ciao. Na angĩkorwo matiragĩka ũrĩa raia ĩroiga, then hatikĩrĩ thirikari ĩ hau. Ĩyo nĩ thirikari ya wathani ĩrĩa ĩtagwo tyrannist, ĩyo nĩ thirikari ĩrĩa ĩtagwo dictatorship, ĩyo nĩ thirikari ĩrĩa ĩtagwo autocracy, ĩyo nĩ thirikari ĩrĩa mekaga maũndũ marĩa marenda. Na democracy ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ thirikari ya democracy ĩkoragwo ĩ thirikari ĩthondeketwo nĩ andũ, nĩ ũndũ wa andũ, tondũ wa andũ. Na ĩkorwo ũhoro ũcio ndũngĩkĩka, then thirikari ĩyo ndĩna bata, na nĩkĩo tũkũria president a dissolve county government ĩyo, yeherio yothe, na nĩgetha tũcoke marebe-inĩ rĩngĩ. Na ũmamenye wega mũno, kaũndũ gaka kena bata mũno. Ĩyo rĩ, ĩyo no ũndũ ũmwe na ĩrĩa ĩtagwo impeachment, no this time tũtira impeach mũndũ ũmwe torĩa twĩrĩga kũ impeach governor wa Kiambu. Aca, ĩno megũthiĩ marĩ othe. Koguo ona kĩro kĩngĩ tũgatindĩkĩrĩra, wona mamba mainũka, gũtirĩ mũndũ tũkenda kuona agĩcoka irebe-inĩ, tondũ tũtingĩkĩmũingata ningĩ agĩcoke hau irebe-inĩ. Aca, nĩ mathiĩ othe makahurũke, na nĩgetha tũgĩthure andũ arĩa megũtũigua, andũ mena itĩo na andũ arĩa makĩmathurĩte. Wa kwĩra andũ atĩ mĩgũnda yao ĩrĩa mareta freehold marĩhe kana marĩhe rĩti ingĩ tiga ũrĩa kwahĩtũkirio nĩ mbunge ĩrĩa yarĩ kuo mwaka wa 2016 na gavana ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Gavana ũcio arĩ ũngĩ ũrĩa warĩ wa mbere, MCA arĩa marĩ kuo marĩ angĩ ti Akawambũi. Watho ũcio ũkĩhĩtũkio, ithuĩ tuoka twaikarĩra gĩtĩ, tũrambire tũrorania tũgũteithia andũ aitũ na njĩra ĩrĩkũ, tũkĩheana kĩndũ gĩtagwo 100% waiver, nĩgetha woka kũrĩha marĩhi maku ũgakora hatirĩ penalty orona ĩmwe ũngĩhũrwo nĩ ũndũ wa mũgũnda waku. Wa kerĩ, mũndũ angĩũka na maheni akwĩra atĩ mĩgũnda nĩ ĩkwendio, ũkamũria, "Ta nyonia irũa rĩaku rĩa ũrĩa waku wendetio, twĩ hamwe andũ aitũ, kana ta nyonia ũmwe wa guka wanyu kana mũndũ ũĩ mwendie kana ũhetwo marũa nĩ ekwendio, nĩ ũkwendio." Kĩrĩa andũ mekire, tondũ andũ nĩ mamenyire kũrĩagĩra kũrĩa matahandĩte, rĩu anake acio Marathi makoywo nĩ mũndũ wĩ Nairobi na ũngĩ wĩ gũkũ Kiambu, makaheo mbeca, maheo mbeca makerwo thiĩ mũthũkie thirikari ĩyo nigetha andũ maikare mena wasiwasi. Tũraigua atĩ andũ acio a Wamatangi nĩ me ndũgũ mũno na arĩmi nene mĩgũnda, nĩ aramahe fertilizer na nĩ aramahe mbembe na nĩ aramahe ngũkũ, nigetha mũthũkie maũndũ mau, thiĩ mũmere kũratuĩkire nĩ megũtunywo mĩgũnda. Na andũ acio ndĩmwĩre, andũ aitũ a Karanjii, andũ aitũ a Misiri, ũrĩa andũ aya mekaga, tondũ ĩno thiri ndĩkwendwo ikare ĩ thiri rĩngĩ, kaba kũmenyekanage nĩgetha nake mũndũ agĩka ũhoro wake akamenya nĩ aratangathwo mũthenya barigici. Andũ acio mambagĩrĩria tũmaũndũ twa mũthemba ũcio, ũkaigua maraheo mbeca, makoimĩra magoka gũkũ, maganjia gũtwara mũhuhu, gũtwara mũhuhu rĩrĩ rĩngĩ, makĩnina mweri ũmwe ĩno thimũ kwĩ gavana: "Gavana, wĩ mwega?" "Ĩĩ." "Andũ acio githĩ matigũtindĩkĩte mũno?" "Ĩĩ." "Reke ngũrũgamĩrie andũ acio. Ĩka ũguo, ĩ caria mirioni 10, andũ acio nĩ ngũmeheria kĩharo." Nĩ twanyitana, andũ aitũ? Ũguo nĩguo gũthiaga. Rĩu mareciria atĩ megũka mahahithia andũ, macoke mete gavana manjĩre atĩ ndĩmatwarĩre mbeca. Ndĩna mbeca cia kũheana niĩ? Ndĩna mbeca hetwo cia kũiga handũ cia kũhaka andũ? Mbeca ciakwa iria ndĩ nacio nĩ cia kũmũtungatĩra. Ingĩtuĩka atĩ nyingĩre maũndũ-inĩ ta mau, ici njui mũtingĩgaciona. Ingĩtonya maũndũ-inĩ ta mau, ici ciana citũ itingĩkanyua iria, matingĩkarĩa cukuru, tũtingĩkaheana basarĩ. Rĩu andũ maraturwo nĩ maũndũ marĩa tũreka, tondũ kũrarĩ magavana mangĩ matatũ marathanĩte gũkũ mĩaka 10. Mĩaka ĩyo yao 10 matirĩ meta andũ haha makamahe basarĩ maita matatũ, matirĩ metana makaheana basarĩ maita matano. Gũtirĩ mũndũ wekĩrire basarĩ akiuga atĩ basarĩ ĩrĩa nini kaunti ya Kiambu nĩ 5,000. Gũtirĩ handũ arĩmi marĩ metwo makerwo kuai fertilizer mũkahande na mbembe mũtekũrĩhwo na ndururu. Nĩ twanyitana, andũ aitũ? Rĩmwe nĩmo maũndũ marĩa maratura andũ mageciria atĩ andũ aya, niĩ ona ndĩroria andũ, kaĩ inyuĩ mwĩkaga mathabu ma mũthemba ũrĩkũ? Aya mena maũndũ maya, ũiguage andũ angĩ maranjia kwaria ũhoro wa siasa cia 2032, atĩ ũyũ mũndũ ndagathiĩ na mbere ũguo, athiĩ na mbere nĩ ekũgĩa ngumo mũno, nĩ agatũrĩma 2032. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ ũhoro wa 2032 tiga Ngai? Twĩ hamwe, andũ aitũ? Nĩkĩo ndĩrera andũ matige maũndũ maingĩ na Kiambu ĩno itũ. Rita rĩrĩ tũrenda tuone ũthii wa na mbere, tunataka tupate maendeleo. Kana nĩ atũ, andũ aitũ? Ile kitu tunataka ni mabadiliko kwa maisha ya watu wetu. Hatutaki siasa ya kuharibu. Sisi tuko pamoja na viongozi wengine hapa na serikali yetu kuu, na tunataka mara hii tuhakikishe kwamba hii kaunti yetu ya Kiambu tumebadilisha, kana tu, andũ aitũ? Kwa hivyo tuko pamoja, na tondũ nĩnjũĩ nĩ tũikarĩte tũkaheanga nĩ riũa, na njamba ĩno ĩgwĩtwo Kawambui-inĩ yoka, tũmĩhe microphone yuge kiugo kĩmwe nĩgetha tũcoke andũ aitũ tũnyitane haha. Watu wetu ya county government wako wapi? Inueni mkono, watu wa county government ile wako hapa wote. Sawa sawa, sisi tuhudumie watu kwa ile njia inayofaa. Patia Kawambui microphone aseme jambo, alafu kila mtu ashike vitu yake. Mutumia, woya tũcui twaku, thiĩ na tũcui twaku mũciĩ. Wathiĩ natuo, rera gacui gaka waheo nĩ ga kienyeji. Wĩna tũcui tũtano kotoni-inĩ, gavana arakũhe tũcui tũu. Thutha wa mweri ũmwe na nuthu, gacui kau nĩ kaiganu gũkomereria, tondũ thaa ici kena kiumia, kena mweri mũgima na kiumia. Watũhe matumbĩ matano matano, ukipatia mayai tano tano, tũthiĩ tũtũrĩkie, ũgũkorwo wĩna tũcui twaku tũngĩ 50. Nĩ twanyitana, andũ aitũ? Tondũ mũthĩ ũraheo tũtano, nĩ ngũcoka ngwĩtĩre tũngĩ tũtano. Itumbĩ rĩmwe, gavana, rĩu rĩrarĩo cukuru nĩ kana gavana agũraga ciringi 20 kana kĩbaũ. Ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩtwara matumbĩ maku 50 mũthenya, wĩna ciringi 50 kũhũra maita na kĩbaũ, wĩna ngiri o mũthenya. Nĩ twanjitana, andũ aitũ? Ũngĩkorwo wĩna ngiri yaku, mũtumia wĩ mũciĩ, ona ithuĩ athuri tũtiakĩhũmũka, kana tiguo, andũ aitũ? Ũmũthĩ ngiri, rũciũ ngiri, ũkĩnina kiumia kĩmwe wĩna 5,000. Rĩu niĩ ona angĩkorwo ndagĩthũkũma ciaku, ndĩ mũthuri waku kũrĩa, ndagĩthũkũma ciakwa, ndathũkũma ciakwa 10 rĩ, thĩ ndigũgĩtwara handũ hangĩ, kana tiguo? Handũ hangĩ hega, ti handũ horu, kana tiguo? Ĩni, nĩgetha tũkanyitanĩre, tũkanyitanĩrĩra. Koguo tũkĩrĩkanĩre, jeshi ĩno ĩ haha nake nĩ mũronire nĩ ndĩratangathire, ndĩratangathire, ndĩroiga mweri wa gatatũ, March, nĩguo tũrambĩrĩria na inyuĩ. Tũkĩambĩrĩria anake tũkũrwe tũrĩa ndamwĩrĩire ndĩna tũkũrwe, o mwanake tũkũrwe tũtatũ tũtatũ. Nĩ twanyitana, andũ aitũ? Athuri o mũndũ tũkũrwe tũna tũna tũna. Ndĩroigire athuri tũtirĩ na thĩna, tondũ mũthuri oka kũgĩra tũkũrwe twake, ukikuja chukua nguruwe yako kama ni mzee, no kũrora tũkũrora mbuĩ, tũkarora ũthiũ, tũgakĩona ũyũ nĩ wa mũthuri, tũkamwĩra kua tũcui tũkũrwe twaku tũna. Imwana Ndĩramwĩra gavana kĩgerio gĩake nĩ kĩhũthũ mũno harĩ mwanake. Woka kũgĩra tũkũrwe ngaiga haha tũtatũ ngera jama oka nĩwagĩra ĩ wĩtagwo atĩa aheana rĩtwa kĩbandĩ ehe arehe ngamwĩra kĩgerio nĩ kĩhũthũ kũrũgama na kũgũrũ kũmwe ũguo ngatara ĩmwe igĩrĩ ithatũ inya ithano nginya ngakinya igana rĩrĩ ongorwo mwanake no arũgamĩte agakua tũkũrwe kana tiguo itũ akorwo arainaina ta thara ngamwĩra mbothi ũnyue maĩ mũciĩ kana tiguo tondũ ndawa ĩrĩa njega ile ndawa ya kuni ya kũnina mũrimũ wa kũinaina magũrũ nĩ kwaga kũnyua njohi iria njũru cia ibango na ndawa kana tiguo andũ aitũ nigetha anake aitũ moke wega nĩkĩo tũramahe tũkũrwe. Kwa hivyo Mungu awabariki awatende vyema, tuko pamoja na tondu tũrathiĩ mwena ũrĩa wa Ngeca Tigoni nĩkĩo muona ndakuhĩhia mĩario tũkue tũgũkũ twitũ na mũcoke mũthiĩ kũrĩa nĩgetha mwanjie kũrera tũgũkũ twanyu wakinya mũciĩ kahe maĩ kahe glucose na wagĩa na investment yaku kana kwĩigĩra mũthithũ harĩa ũrĩonaga kĩndũ o kĩo mũthenya o mũthenya. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Mungu awabariki awatende vyema. Kawambui kuja sasa, we sema moja mbili. Aya, pigieni Kawambui makofi. Asante sana.